Haya, nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ, na ndakwĩra mũthĩ tũrarora ũhoro wa kũhũthĩra thimũ wega, na makĩria tondũ thimũ nĩyo andũ maingĩraga nayo social media. Nĩ atĩa tũngĩhũthĩra thimũ citũ wega nĩgetha mũtũrĩre witũ ũikare wegega na tũhote gũikarania nayo, tondũ ĩkuo kana maũndũ maya mothe mekuo. Na nĩ ndona mũndũ wandũmĩra message na nĩyo ngwamba gũtũmĩra gũthoma yake ya mbere, etagwo Cecilia. Cecilia aranjĩra ahũthĩrire Facebook gũcaria biological father. Ngwĩciria athiaga akoria mamu wao kana andũ ao, baba witũ nũ, akerwo nĩ akinyirwo nĩ rori. No rĩu ũyũ aracaririe, arahũthĩrire Facebook, arathiĩ arona baba ona akĩmuona, na no acokete akona wĩra kũgerera Facebook kana kũgerera na no social media. Koguo thimũ no ũmĩhũthĩre wega ĩgũteithie na ũtũũro waku ũikare wegega. No kũrĩ andũ angĩ maranjĩra gĩthĩnji, niĩ nyonaga thimũ icio mugaga social media, ngaigua gũtahĩka nĩ ũrĩa ciananjĩka na gũtũma ndũrage ngĩgirĩkaga. Koguo macio mothe nĩmo tũrarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ twĩna Milka Ndung'u. Milka Ndung'u, thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Ũhoro waku? Ndĩ mwega mũno. Kuma rĩrĩa twĩrĩgaine. Ĩĩ nĩguo. Karibu sana gũkũ kwa Inooro. Asanti na Na ngwĩraga gũkũ nĩ gwaku, gũkũ nĩ mũciĩ wanyu ũyũ na twĩtaga wa ũtugi na ũtana. O nĩ ũguo. Ĩĩ karibu tena. Ndĩgwatĩre kabisa. Nĩ ndakena. Ũrĩ o harĩa The last Kiambu? time ndarĩ, ĩĩ ndĩ Kiambu Mapa House. Ĩĩ, ĩĩ. Yeah, the last time ndarĩ gũkũ rĩ, twakĩrĩ na governor. Ĩĩ. Ĩĩ na gavana ndigũtinda ngiuga mũno nĩ andwarithirie wega biũ. Ndwakĩrĩ kuo na nĩ ngũkĩgatha Ngai nĩ ũndũ wa gũgĩkuona. No ndĩrathiĩ ngĩcokagĩrĩria rĩu ndĩ sawa, Ngai nĩ mwega. Ĩĩ ona ũkĩoneka wĩ sawa. Na ũgima wa mwĩrĩ nĩkĩo kĩheo kĩrĩa kĩnene Ngai angĩkũhe. Kabisa. Ĩĩ. Na rĩu nĩ tũkĩragwo na ithuĩ enyewe mũndũ agakĩ play part yake ya kwĩmenyerera. Ta rĩu tondũ tũkwaria ũhoro ũyũ wa thimũ rĩ, he part nene mũno ũngĩthũkĩria igũrũ rĩa social media. No rĩu wona wakĩanjĩrĩria ndereti ĩno nĩ ngũgĩkwĩra nĩ gani, nĩ ha hau stress yũkagĩra. Yeah. Nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, tondũ ũmũthĩ tũraria ũhoro wa thimũ. Number one, rĩrĩa ona Ngai ombire indo ciothe rĩ, etire mũndũrũme akĩmwĩra take control. Rũmbũiya. Tondũ Rora. Mũndũ rora, tondũ mũndũ nĩ ombirwo e very special. Nĩwe ndekĩra hakiri ithano, sense ciothe cia kũmenya ũũ nĩ njagĩrĩire gwĩka, ũũ ndiagĩrĩire gwĩka. Thimũ ici rĩ, irombirwo, irathondekirwo nĩ mũndũ ona sense ĩrĩa ahũthĩrire. Na gũtirĩ hĩndĩ tũngĩtĩkanĩria atĩ thimũ ĩno no ĩthondekwo nĩ mũndũ ĩcoke yũke ĩtuĩke nĩyo ĩra control mũndũ. Niĩ ndĩ mũndũ rĩ, nĩ niĩ ndĩna sense. Ta rĩu haha he mũirĩtu waiga nĩ akwĩra wega mũno, onire wĩra through the social media. Tondũ we nĩwe wanyitire thimũ ĩno, akĩmenya reke scroll, menye kũrĩa ingĩona job vacancy, thiĩ njihũrie indo ciothe, njoke ndũme. We nĩwe ũrera thimũ atĩrĩrĩ, ĩka ũũ, ĩka ũũ ũngĩ. Kũrĩ mũndũ ũhũthagĩra social media ĩno, akanyita thimũ ĩno, akamĩra reke ngũceti, ke ngũtware kwa mbica, hũra mbica, reke ndute nguo ciakwa ciothe. Akaruta nguo ciake ciothe, akerorereria ũguo, akehũra selfie atarĩ ona kĩ, agacoka owe thimũ ĩno hatirĩ handũ ĩkaiga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ahũra rĩ, reke ndĩmĩtũmĩre kũna, reke ndĩtũme, reke ndĩtũme niĩ ndĩyendie. Aca, owe anyitaga kara gake, akera hakiri ciake, hihinya, ĩka ũũ, twara kũna, tũma kũna, rĩu eterera, ikara wetereire. O Agacoka hau akanjia atũma. Kwĩhahũkithia rĩrĩa yathiĩ, no njiguaga atĩ Atĩ- monaga yathiĩ na yekĩra tũ blue ticks anga ĩgũtũmĩtwo na WhatsApp, hĩndĩ ĩrĩa yakinya nĩguo anjia kuga, "Ngai, nĩkĩ ndeka?" Very good. Ona ehahũkithia rĩ, aikaraga ũguo etereire, reke nyone response. Akona response ĩmwe ya Milika, akamwĩra shameless, rĩu wahũra mbica ũrenda rĩu ũganwo nũ, na nĩguo wĩna ciero itarĩ thaka. Akambia kuga, ĩĩ ũranuma, ciero nĩ ciaku, ĩĩ akorwo we nĩ ũkwenda ndũhũre ciaku cioneke. Rĩu My that is my choice. Yes, rĩu ambia gũte energy yake burĩ, tondũ rĩu ekwambĩrĩria rĩrĩ kũng'ang'ana na andũ, tondũ rĩu nĩ mambia confrontation ĩrĩa ĩragwo kũng'ang'ana, tondũ rĩu nĩ onire nĩ acokeirio kaũndũ, nĩwe ekwendaga rĩngĩ acokerio nĩ andũ arĩa rĩrĩ mendaga kuona the other good side, ĩ tũirio twega. Rĩu ekwendaga acio a tũirio twega nĩgetha mambie kuga ĩ twero nĩ twanyoroka tũtũ. Hoka ũyũ wa kanitha na mũhonoku na mwega na wĩtigĩrĩte Ngai Ĩni. A comment ũkarakara. Ĩ, a-comment akoiga ũyũ nĩ ũndaimono na tũtiretĩkĩria maũndũ maya, haha hena ũngoma mũingĩ mũno. Rĩu akanjia kuga, ĩ we wonaga ngoma, thiĩ ũkamwethe, niĩ ciero ciakwa ti ngoma. Rĩu ũgakora mũndũ ũyũ social media o ĩrĩa we mwenyewe amĩathire na hakiri ciake, noyo ĩno yatũma ambie kũrumana, na irumi ici cianathiĩ ikarehe maũndũ mangĩ nginya Yani na maritũ. Njĩra nguhĩ, gĩthĩna gĩkĩ nĩwe wĩingĩririe. Ĩno ndĩrĩ hakiri ona ĩmwe, ĩno ndĩrĩ hakiri, nĩ ciaku, hakiri nĩ ciakwa. Haya, nĩ tũke ningĩ ũhoro wa rĩrĩ, he kaũndũ kũnjĩrĩte tũkĩaria off air na nĩ ngugĩte ngũgeria mũno ndigakariganĩrwo, gakuga atĩrĩrĩ, andũ aingĩ makĩendana, ta rĩu ningĩ tũkĩendana na mwendwa wakwa, na ti na nĩ example ndĩrahũthĩra, ndarĩ na Facebook arata 100. Rĩu twĩ nake thaa ici na kĩndũ mĩrongo ngiri mĩrongo. Koguo rĩrĩa ingĩahotire kũ attend kwĩ mũndũ ũyũ ũmwe kana kwĩ mwendwa wakwa, kahinda kau rĩu nĩ kanyihanyihĩte nĩgetha ngĩattend andũ aya angĩ, tondũ ta rĩu ona nginya ta wĩra witũ ũkoragwo wĩ wa social capital, atĩ andũ aya mangĩaga gũkwĩrorera, ũcio kawĩra gaku nĩ gũthira gegũthira kana nĩ kweherio kweherio harehwo mũndũ ũngĩ. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ, mwana aciarwo rĩ, nĩ akũraga, akaima nyonyo-inĩ, agakuruma, agathi na magũrũ. Ũndũ wothe ũraciarwo, kĩhiko nĩ gũciarwo gĩciaragwo, na kĩhiko gĩciaragwo kĩ mbĩmbĩ, na nĩkĩo wĩiguaga andũ aingĩ makĩhikania. Mũndũ rĩngĩ ona kũrĩa arutaga wĩra arutaga voluntary, kana kũrĩa arutaga ndarĩ no gatuka aigĩte hau, kana ndarĩ na rank nene, ndarĩ na cheo nene. No ũrĩa mũraikarania rĩ, kwĩ maũndũ mokaga magĩciaragwo. Ũgakora studio ta ĩno nĩ yaciarwo, nĩ mũrarĩ na celebration nene mũno, na congratulations. Mĩaka Royal 16. Media, ĩ mĩaka 16. Mĩaka ĩyo 16 ĩtananjĩrĩria rĩ, ona kana harĩa wokĩire gũtananjia rĩ, harĩa warĩ tiho ũrĩ ũmũthĩ ũyũ. Na no nyende kwarĩria andũ arĩa mahikanĩtie, ndĩmere rĩrĩa andũ marahikania, exposure yao kana kũmenyana kwao kana kũingĩrana na maũndũ kwa mũndũ gũkoragwo gwĩ kũnini mũno. Niĩ rĩrĩa ndahikagio nĩ Ndũng'ũ rĩ, harĩa hihi twathiaga rĩ, kana attention ĩrĩa aheaga rĩ, yarĩ nene tondũ ndarĩ na maũndũ maingĩ marĩ namo. No ũrĩa andũ marakũra, tondũ kĩhiko nĩ gĩkũraga gĩkagĩa magũrũ rĩ, na andũ magathi makĩgĩa na responsibility nyingĩ, tondũ o ũrĩa ũrakũra, Njoroge, noguo society ĩrakũbatara na njĩra nene mũno. Na hĩndĩ ĩrĩa wahikanagia, nĩ ũngĩaikarire ona mweri mũgima ũtarĩ wona gakandi ona kamwe ona ga pre-wedding wĩtĩirwo. No ũmũthĩ ũyũ igomanaga gwaku ya harambĩ, ya pre-wedding, ya kũrĩa kũngĩ, kamĩtĩ cia mathiko cia itũra, na society ĩna demand nene mũno na mĩaka ĩrĩa wĩnayo na ũrĩa ũrathiĩ ũkĩgĩaga na maũgĩ. Na haha nĩho tũrarĩria andũ arĩa mahikanĩtie, twĩtĩkĩre kũiga space ya atĩ mũthuri wakwa no kũgĩa na exposure, no gũkũra arakũra. Mũtumia wakwa ngĩmũhikia ndongereire gathomo, arĩ ona diploma, rĩu ena digiri na nĩ apromotirwo wĩra, na rĩmwe nĩ atũmagwo Mombatha na Kĩricũ, agathiĩ agaikara thikũ Na 3. nĩ arĩhũragĩrwo thimũ nyingĩ na nĩ arĩndĩkagĩrwo message nĩ andũ aingĩ. Hau nĩho tũrĩ, tondũ rĩrĩ, o ũguo ũrathiĩ wathiĩ Kĩricũ rĩ, ũririkane nĩ waheo, nĩ wehokerwo hihi department ina, koguo nĩ wagĩa na andũ marĩaragia ruga ingĩ arĩa a Kĩricũ, nĩ marĩũkaga na magakũhũrĩra thimũ. Rĩu angĩkorwo your spouse aikarĩte na meciria ma atĩ tene ingĩamũhũrĩire thimũ ona ndĩakoragwo engaged ta rĩu, ĩ nĩ wona ona ta rĩu angĩnjarĩria anjĩraga tũkwaria ndagĩka 2, nĩ araingĩra mũcemanio, ona ndandindagĩrĩra, nĩ kũrwara ekũrwara. Na andũ nĩ marerwaria tondũ mũndũ ndarenda gũtigia space ya atĩ mũthuri ũyũ wakwa kana mũtumia wakwa rĩ, no arakũra, ũrĩa arĩ tiguo arĩ. Nena life outside our house. Atĩrĩrĩ, responsibility rĩrĩa ũguo rĩu ũhana rĩ, wĩ taitũ imwe nyingĩ mũno. Wakinya gwaku, taitũ ĩrĩa wĩtagwo nĩ baba, woima gwaku Na mũthuri wa mũndũ. Na mũthuri, ĩ, my father na my husband, icio nĩcio taitũ cia gwaku. Na rĩrĩa wĩ gwaku, do them, ciĩke the best. Ikara wĩ ithe, kuruma na mwana ũcio waku, rũgai nake, muonie mathabu. Mutumia waku rĩ, korwo wĩ hau wĩ mũthuri ũrathikĩrĩria, ihinda rĩrĩa wĩ hau, conjugal right mĩhingi ũrĩa kwagĩrĩire. Hau ta cokera hau, atĩ ĩyo. Atĩrĩrĩ, twaiga conjugal right, wĩ mũthuri wa mũndũ, koguo akorwo he ithaa rĩrĩa mũtumia waku aragũbatara nĩgetha mũkie wana wa mũthuri na mũtumia na mũthake na, na, na ũkenere na wĩine tũirio twega na wĩrorere irio hĩu, kenera, tondũ hau nĩho rĩ wagũtha frame rĩ, ũkoraga society ũretwo chairman, tondũ nĩwe ũrachĩa kamĩtĩ ya ũhiki wĩ kũu, nĩwe ũrachĩa kwĩna mathiko, wĩna title nyingĩ. Woka gũkũ wĩ mũruti wa wĩra, wĩ producer, wĩ haha rĩu nĩwe ũrahost kĩpindi kũrĩa kũngĩ nakuo o kũndũ wathiĩ, tondũ nĩ ũthiaga thukuru, nĩ ũtuirwo PA. you know, wa, wa, nĩ ũrarũmbũyania na maũndũ ma association ya aciari, wĩ board member, koguo kũu ndũngĩtwo baba nĩ mũndũ. Na rĩu haha nĩho tũrauga atĩrĩrĩ, your spouse nĩ agĩrĩire kũmenya taitũ to ĩrĩa ũrahũthĩra wĩ haha mũciĩ, na mũndũ rĩrĩa mũthuri wake ainũka kana mũtumia wake menake, nĩ ahũthĩre taitũ yake wega, tondũ agũtha frame egũthiĩ na hau nena taitũ ingĩ nyingĩ, na taitũ icio nacio rĩ, tiga kũ blame, tiga kũhũragĩra mũthuri thimũ waigua ndanoya kana mũtumia ndanoya. Rĩngĩ e mũcemanio, wambagia kũmwandĩkĩra text kũmũragia, ĩ no ũcio wonire mwega kũngĩra. Ĩtĩkĩra kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ mũndũ wĩna issues na maũndũ maingĩ mũno marabatara thĩinĩ wa community, nĩgetha wĩre meciria maku, niĩ meciria makwa tiga kwĩrwaria, wĩtĩkĩre mũthuri ũyũ wakwa kana mũtumia wakwa nĩ mũndũ ũrabatarĩka nĩ society. Hanjũke rĩu ningĩ tũrĩ o thimũ-inĩ. Rĩu gacaitani gaka gakoraga mũndũ gakamwĩra, nĩ tũrore thimũ ya ng'ania, kendore thimũ ya ng'ania kũhũrĩirwo nũ na akũhũrĩire ũ, na nũ ũcio maragia nake mahinda maingĩ, ona ndũkwamba gwĩciria kana nĩ wa wĩra, na ĩgakiramwo na njũragia kekĩra atumia kamũkira magathimwo atĩa, yani namba ona ndĩrĩ na rĩtwa, tondũ kĩngĩ ona ndĩkĩrĩ na rĩtwa, nĩ unknown, no nĩ wa mĩkiramu. Kai kamũi hakiri ciĩ hinya atĩa gũkiramu na namba ya thimũ? Tareke ngwĩre, gacaitani karĩa kanene nĩ mũndũ. Nĩ niĩ nĩ niĩ ingĩtuĩka gacaitani karĩa kanene, tondũ tugaga atĩ ĩ rĩu ũyũ nĩ caitani, reke ndore ũyũ maratinda makĩaria nake. Wa mbere nĩ atĩrĩrĩ, kwĩ maũndũ mũndũ athondekagĩra gũkũ meciria-inĩ na gũkũ hakiri-inĩ, tũmetaga the unknown fear. Rĩngĩ nĩ twathire handũ gĩtatĩ na atumia, ngĩigua mũtumia ũmwe akĩheana rũgano, ĩ mũthuri wakwa ahũragĩrwo thimũ na niĩ namba ĩyo, na rĩrĩa ndamĩoire nĩguo ndacokire kũmenya nĩ mũndũ ũrĩa akomboreire, angekĩte atĩa. Na niĩ ngambia kuga, Ngai, to gũkorwo nani to wakwa ahũragĩra thimũ na ndoe, no gũkorwo nake nĩ agĩire ũndũ ũcio, no gũkorwo ĩyo ingĩũka ndĩmĩkĩre haha meciria-inĩ rĩ, ingĩmũhũrĩra mũthenya wa mbere njigue ndanoya, no gũkorwo yambagia gũtuĩka ĩ anga ti, no gũkorwo anga ũguo nĩguo kũrĩ. Kwanja ũhoro ũcio Na gũtarani. Ũgakora, yes. Atumia magagũtara, makwĩra arũme othe nĩ arũme othe mahana, arũme othe mahana. Obvious. Wa mbere, reke twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ, nowadays maũndũ maingĩ ma thimũ nĩ tũramaigua na nĩ mara happen, no rĩrĩ, tigaga kuoya marĩa ũraigua thĩinĩ wa society ũkameria. Gĩaga na approval yaku we mwenyewe, tondũ niĩ ndameria rĩ, ngũtua mũthuri wakwa na rĩngĩ harĩa arĩ ti handũ angĩoire thimũ rĩ, ngũtua no ũndũ ũrĩa ndaiguire. Rĩu ngũũruta hakiri-inĩ ndĩũrehe reality, na nĩkĩo wonaga ona spouse waku nĩ aingĩra rĩngĩ emũcerere, kana hihi nĩ handũ agĩthire mũcemanio na macererwo mũno makĩria, aingĩra, ũndũ wa mbere nĩ hĩndĩ waima kwĩ maraya maku. Kwanja kĩu njiguaga andũ arũme aingĩ nĩ moragio kĩu mũno. Ĩĩ, wega mũno. Nĩ hĩndĩ rĩu acio ũronaire marĩ bata rĩ, acio rĩu nĩ hĩndĩ mwarĩkania nao. No ũririkane ndũrĩ na proof ya ũndũ, tondũ andũ aingĩ marawak na assumption, maũndũ marĩa ndĩrecirĩria, maũndũ marĩa ndanaigua. No nĩ ngwenda kwĩra mũndũ atĩrĩrĩ, ona angĩkorwo biũ biũ ũndũ ũcio wĩna wĩira, ĩ tondũ kũrĩ maũndũ ũngĩthiĩ ũkore nĩ wagĩa na wĩira wamo. Wa mbere nĩ atĩ ndũrĩ ũndũ ũngĩka. Kwĩ maũndũ ũngiuga atĩrĩrĩ, na andũ marakua nĩ gũkua maũndũ marĩa makũritũhĩire na ũkahũthĩra a lot of energy. Ngĩciria Njoroge rĩ, thaa ici tondũ akinyaga nyũmba thaa 2 rĩ, na nĩ thaa 2:30 rĩ, nĩ kwagerire. Kwĩ maũndũ wagĩrĩire kwĩra atĩrĩrĩ, na Bibilia nĩ ĩtwĩraga mĩrigo yothe mĩritũ rĩ, mĩrekie na ũmĩnengere Mwathani, tondũ ona angĩkorwo nĩ ambanire na iga mũhiki rĩ, angĩkorwo nĩ ombanire, nĩ ombanire, na ndũrĩ ũndũ ũngĩka, na ya rwanio ĩkuaga na rwanio. We mwenyewe Njoroge ũkeĩraga atĩrĩrĩ, handũ ha kũhũthĩraga a lot of energy ũkanyita thimũ kahũrĩra mũtumia ũkamwĩra, ĩ we nĩwe mũraragia na mũthuri wakwa, we wĩ ũ, ndũĩ mũthuri wakwa nĩ ahikanirie, niĩ nĩ niĩ mũtumia wake, ũkahũthagĩra a lot of energy ũkĩhũrĩra mũtumia ũcio ũngĩ thimũ, na ũgũcoka gwĩkora o we nowe ũgĩire na thĩna, tondũ we nowe ũgĩire na stress, na ũrĩa ũrarũĩrĩra rĩ, we mwenyewe no ũkorwo nĩ comfortable na maica macio. Haya, ĩ ũhoro wa rĩrĩ, addiction ĩno ya social media, atĩ thaa yothe no akamĩra tũkĩte hau rĩ, twambe tũikĩrie ndagĩka 2 tu, coke cokerĩtio na ndagĩka cigana ũna cia gũka kũrĩkia. Ũtwarĩrie ũhoro wa addiction, atĩ mũndũ ndaiguaga kũrekia thimũ, ndaiguaga gũtigana na thimũ, na nĩ kaũndũ ũiguaga ndũrĩ ũrarora thimũ, atĩ ona ũngĩũkĩra rũcinĩ, ona ũngĩũkĩra gũthiĩ bata ũtukũ, ũrarora thimũ. Tũracokeria thutha kahinda gatarĩ kũraya. Mũthĩ tũrarĩria ũhoro wa kũhũthĩra thimũ wega na kana ũru, na twĩna mũtarani ũgwĩtwo Milka Ndũng'ũ. Kĩũria gĩaku tũma thaa ici nĩ 22488.